Ithomo rĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Mũrathi Mika 6:1-4, 6-8. Rĩu tathikĩrĩriai ũrĩa Mwathani ekuuga. Arahũka wĩrũĩrĩre harĩ irĩma, onacio ithũngũri ũciiguithie mũgambo waku. Ta iguai ngarari ya Mwathani, inyuĩ irĩma, ona inyuĩ itina cia thĩ iria itũũraga tene na tene. Nĩ ũndũ Mwathani ena ngarari na andũ ake, na nĩekũrũithia Israeli. Atĩrĩrĩ andũ akwa, kaĩ ndĩmwĩkĩte atĩa? Kaĩ ndĩmũnogetie nakĩ? Ta nyumbũrĩrai. Nĩ ũndũ nĩndakwambatirie ngĩkũruta bũrũri wa Misiri, na ngĩgũkũũra ngĩkũruta nyũmba ya ũkombo, ngĩcoka ngĩrekia Musa agũtongorie mena Harũni na Miriamu. Ngũgĩthiĩ mbere ya Mwathani nakĩ ndĩinamĩrĩrie mbere ya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Hihi ndagĩthiĩ mbere yake na mahaki ma njino, kana ndĩna njaũ cia mwaka ũmwe? Anga Mwathani akenio nĩ ndũrũme ngiri nyingĩ, ona kana ekenere nĩ maguta maingĩhĩte ta maĩ ma njũĩ 10,000? Kana hihi ndaruta irigithathi rĩakwa nĩ ũndũ wa ũhoro wakwa wa kwagarara watho? Kana ndute maciaro ma mũthĩrĩmo wakwa nĩ ũndũ wa mehia ma ngoro-inĩ yakwa? Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ, githĩ Mwathani ndakuonetie maũndũ marĩa mega? Naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke-rĩ, nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha, ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao moke harĩ niĩ. Acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na igongona. Narĩo igũrũ nĩrĩanĩrĩre ũthingu wake, amu Ngai we mwene nĩwe mũtua ciira. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ti magongona maku ngũkũrũithĩria, mahaki maku ma njino maikaraga mbere yakwa hĩndĩ ciothe. Ndegwa ya mũciĩ waku niĩ ndingĩmĩoya, kana thenge ciumĩte ciugo-inĩ ciaku. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Nĩ atĩa we, tondũ ũrongoragĩria mĩtugo ĩrĩa ndatuanĩire, na ũgekĩra kĩrĩkanĩro gĩakwa kanua-inĩ gaku, kuona nĩ ũgĩthũire gũtaarwo, na ciugo icio ciakwa ũgacikia na thutha. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Maũndũ macio tũirio mekaga na niĩ ngakira, ũgakĩgeragĩria atĩ niĩ ndariĩ o tawe. Ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho-rĩ, ũcio nĩwe ũngocaga, nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Rwĩmbo rwa Injiri. Narĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani ũmũthĩ, tigai kũmia ngoro cianyu. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 12:38-42. Na rĩrĩ, arutani amwe a watho o hamwe na Afarisai amwe nĩmerire Yesu atĩrĩ, Mũrutani, nĩtũkwenda kuona ũkĩringa kĩama. No Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, andũ a rũciaro rũrũ nĩmaganĩte na makarega gwĩtĩkia. Maroria maringĩrwo kĩama, no gũtirĩ kĩama mekũringĩrwo tiga o kĩa mũnabii Jona. O ta ũrĩa Jona aikarire mĩthenya 3
na motukũ matatũ thĩinĩ wa thamaki ĩrĩa nene iria-inĩ rĩ. Ũguo noguo Mũrũ wa Mũndũ agaikara mĩthenya ĩtatũ na motukũ matatũ tĩĩri-inĩ. Mũthenya wa ituĩro, andũ a Nineve nĩ magokĩra na igũrũ mathitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ o nĩ meririre hĩndĩ ĩrĩa Jona amahunjĩirie. Ngũmwĩra na ma atĩ haha nĩ harĩ ũndũ mũnene gũkĩra Jona. Mũthenya wa ituĩro, Marikia wa kuma mwena wa mũhuro nĩ akarũgama na igũrũ athitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ nĩ athire rũgendo rũnene kuma bũrũri wake nĩgetha akaigue ũũgĩ wa Solomon. Ngũmwĩra na ma atĩ haha nĩ harĩ ũndũ mũnene gũkĩra Solomon. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Jesu Kristo nĩ akoretwo aringĩte ciama nyingĩ, Afarisai na andĩki marũa makĩonaga ona makaigua, no matietĩkagia atĩ nĩwe Kristo, Mesia ũrĩa weranĩirwo. Rĩu marenda Yesu aringe kĩama kĩngĩ nĩguo mathirwo nĩ nganja. Kũringana nao, maũndũ marĩa Yesu ekĩte na akaruta na hau kabere marĩ tũhũ mũtheri. Ona nĩ moigĩte atĩ amekaga na hinya wa mũnene wa ngoma ciothe. Ta hũra mbica ũrĩa ũtũũro wao ũngĩagarũrũkĩte na ũgacenjia, korwo nĩ metĩkĩtie atĩ Kristo nĩwe Mũrũ wa Ngai. Ona Yesu angĩaringire ciama ingĩ magana, gũtirĩ ũndũ ũngĩaninire nganja ciao ũmaiguithie, tondũ matiahingũrĩte ngoro ciao, na ngoro icio ciaiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo, na kwa ũguo makaga kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya ũthamaki wa Ngai kũgerera kwĩ Yesu Kristo. Hihi no tuorote Afarisai na andĩki marũa tũmatuĩre ciira, no ithuĩ nĩ tũrũmĩtie wĩtĩkia witũ. Kiugo gĩkĩ kĩna ũrutani ũrĩkũ harĩ niĩ nawe? Ngai anatwĩkĩra maũndũ manene na mega na agatuonia wendo mũnene. Nĩ atũhete ũhoti wa kwamũkĩra na kuonania wendo. Nĩ atũrathimĩte na agatũhe iheo nyingĩ ma iria tũtũmagĩra kwagĩrithia mũtũũrĩre witũ na igatũrehere gĩkeno. No ningĩ nĩ ũndũ wa kwenda mũno kana kwenda njerũ, tũkariganĩrwo nĩ kĩrĩa tũhetwo, tũkambia gũteta ona tũkaga gĩkeno. Ta wĩyũrie atĩrĩ, Yesu angĩtua kwaria igũrũ ritũ, angiuga twĩ rũciaro rũhana atĩa? Rũciaro rwĩtĩkĩtie Ngai kana rũciaro rũteng'eranagia na maũndũ ma gũkũ thĩ rũkariganĩrwo nĩ mawĩko ma Ngai? Hihi twĩ rũciaro mbũramatũ kana rũciaro rũiguaga Ngai na rũkahingia wendi wake? Rũciaro rwa gwĩtukania kana rũciaro rumanĩtie ngoro na Ngai? Rũciaro rũĩ gũkũũrana ũhoro wa rĩera na mambura na rũtirahota gũkũũrana mahinda maya tũrĩ nĩ makwĩrira na gũcokerera Ngai ta andũ a Nineve. Mũrata wakwa, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gũtua itua. Rũciũ rwahota kwaga gũkinya. Amũkĩra kĩrĩa wĩnakĩo, kĩrĩa ũthomithĩtio nĩ Kristo, kĩrĩa wonetio nĩ Kristo. Amũkĩra na ũcokie ngatho, na ũmenyerere ndũgakorwo wĩ wa ngoro igĩrĩ kana ngoro nyũmũ. Ithuothe tũgĩe na ngoro ĩmwe na meciria mamwe na Kristo,
nigetha tumathe na twende Ngai owe wiki, na twendane ithuĩ ene arĩa tũnyitĩte rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ kwa Ngai. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, tũiyũrie na Roho waku mũtheru nĩguo tũhote gũkũũrana mawĩko maku kũrĩ ithuĩ. Tũninĩre mwĩtĩo na mwĩro wa ngoro, na ũtũhe ngoro ya gũkwenda na gũgũtũũrĩra. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko. Weteke utarishimo, ebona erogwere wadiomo, nobo wakutanyata. Weteke wito rurumo, weteke wito